Tunataka haki. Tunataka lini? Nyumba-inĩ ya mĩthako ya ngerekano ya Kenya National Theatre nĩ kuo bamĩrĩ icigomanĩrĩire na muoroto ũmwe tu wa gũbanga mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kũngania irore cia gũtigĩrĩra abitha arĩa manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũragana nĩ matacokerio makinya ma kĩwatho. Arrest and prosecute Killer Cop and their commanders who directed and executed the murder of innocent peaceful protesters. 2. Provide compensation of murders victim families and families of those who suffered injuries and destructions of properties. We require the above be implemented with immediate effect. By this notice, we, the mothers, fathers, siblings, relatives, friends, and Kenyans of goodwill, shall present all the signatures collected to Office of the President and Parliament on June 25 to mark 1 year since the senseless killing of our children within the precincts of Parliament and Nairobi CBD. Nĩ mũcemanio ũkũihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori o bamĩrĩ ĩgĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngana nakĩo nĩ ũndũ wa mwana wao kũragwo na makĩria kuona atĩ nĩ hakuhĩ mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa andũ aya ethĩ moragirwo ĩndĩ nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũthitangĩtwo agĩkuruhanio na njũragano ici. If you ask someone, unaweza kuja utoe ushahidi venye kulikuwa nini? Mama naweza, but mamangu amekataa. Sono na ushahidi na kuwa ngumu kupatikana, na pale kukienda pale kama ni kotini unapata wanataka that evidence ndio kesi iendelee. Inakuwa ngumu sana. Ateteria ihoto cia mũingĩ makinyitanĩra na bamĩrĩ ici nĩ mamenereirie thirikari na kuorota atongoria matiganĩte makiuga nĩ mekĩrĩte baba matũ na matikoretwo magĩthikĩrĩria makaya ma bamĩrĩ ici. If you can stand before Parliament and tell people that people die every day and we move on, yet justice has not been done to the families that are here, how are you even a leader in this country? These leaders have to be ashamed of themselves. They ought to apologize to Kenyans. We will not move on until justice is done to our people. Lazima wale ambao waliua vijana wetu washikwe, wastakiwe na wafungwe. Kwa sababu kushikwa sio mwisho wa safari na kustakiwa sio mwisho, lazima wafungwe waende jela. Na la pili, lazima familia wapate compensation. Wale ambao watu wao walikufa lazima wapate compensation from the government. Na wale ambao walipoteza mali yao pia walipwe. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa IPOA, arũrũngani 60 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, ĩndĩ macira merĩ tu nĩmo makinyĩte igoti-inĩ, gũkũ wabici ya thitango cia mũingĩ ĩkĩandĩkithia macira matiganĩte mateanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.